Ni ituura-ini ria Karibaribi Thika kaunti-ini ya Kiambu kuria arimi a ng'ombe matigitwo na ciugũ iri utheri thutha wa micii kuiya ng'ombe ciao. Aikari aya maugite gukinyaniria na riu makiria ma micii mugwanja niiyitwo ng'ombe mucii wa ica ikuhi ari wa cucu Wanjiku uria wiyitwo ng'ombe ithatu agitariria mitangiko iria arimi a mwena uyu mari nayo. Na imwe yaciaraga mweri wa 10 newe ngiri yari na ihu ria mieri 6 ikoguo githi ndona ciothe no guciara o newe ngi yari ona ihu ria mieri 7 ikoguo ciothe ciari cia guciara ciari ng'ombe ithatu gutiari gacau ndigona kugura ng'ombe ngira ndaigire ndikugura ng'ombe ngiona ndona kiungo gikiura kihana ndaigire ndingigura ng'ombe ngito. Makayano tamaya kuma kuri Nicholas Wambu uria wambiririe urimi wa nguku na nguruwe indi hathara iria tungirio ni nene. Twathumbũrirwo mũno nĩ mĩkora makĩiya ngũkũ ciothe ngicoka gitigana na urimi wa ngũkũ ngicokerera urimi wa nguruwe. Nguruwe nacio nicio ciarĩ na challenge nene mũno tondũ nĩ matũire mathaa ciria twabangĩte kũbreeda kĩrĩa to piglet. Hihi mĩitũ ĩno ĩrahota atĩa kuiya ng'ombe ene matagukirio kana matakuigwa gĩko gĩkĩ gĩgĩtabanio? Aici ya ng'ombe nĩ aingĩ era maraiya ng'ombe tondũ maiyaga nguruwe tene wĩiguo maiyaga magekĩra mũgate njohi ya kane ngũrwe yaheo mũgate wĩna njohi rĩ ĩkagona. Ngũkũ nacio mahuhagĩra ndum moka mahuhĩra kĩũmba ndum ngũkũ ciothe ikagona ikoya ciĩkĩrĩtwo ngũnia ona ndũngĩgwĩkĩga mbũti kũbĩtoro. Gukinyaniria na riu hatiri muici ona umwe wikitio ngono ona thengia ya arimi aya gukorwo mahurite riboti ceceni-ini ya borithi. Ngiribotera Kameme TV ritora kwani Wanjiru wa Foro.